tumpigie makofi. Asante sana wa MC. Mheshimiwa wetu, mheshimiwa ambaye tunampenda sana, Mheshimiwa Dede Nyoro, wa head teacher, walimu wote wa hii shule ya St. Mary's, wazazi na wanafunzi, muriega. Geithia yugo haria muri inyuothe nyone ne turaiguana. Ni wega kwa wale ambao hatujawahi kutana nao. Mi majina ni Charles Mashigo, na Charles Mashigo ndio area MCA. Bere no nyambe joe mweke uyu jokerie he teacher wa thukuru no narutani aguku St. Mary gitumi ni uria mu improve it in terms of performance. Mwarimu kuma riria wokire thukuru ino ni ambatiritie vendera iguru muno makiria. Uguo no joe mweke uyu we na arutani na ciana nacio ni undu wa gwitikira guthoma. Ciana mutikiyurira wi tondu no mwirutanirie na aciari na undu macokerie ngatho muno tondu githomo kihana nyungu ya mahiga matatu. Koguo ihiga rimwe ringihega. Koguo na inyu aciari mwihurire ni rwi tondu ni inyu murutite wira ucio thukuru ya ka improve. Uri ungi naguo no nyende gucokia ngatho muno hari mheshimiwa witu tondu ni ngenaga gitumi ni tondu riria twathiururuka guku no atucokaniririe twarikia guthurwo ukiuga we na MCA aku othe murirutaga wira undu umwe tondu wa mbere andu mario function iria makorogo no ya kurutira wira no tondu twathurirwo tukorwo tugiteithiriria andu aria matuheire wira tukiuga turithiaga thavari imwe no muthi ndina wa gucokeria Ngai ngatho tondu uguo watwirire twina wira muiganu especially ngenda kwaria uguo ni undu wa guku town to ni kuo ngirugamirire thiini wa bunge itu ya Murang'a County Assembly. No nyende kuga ni tutwaranite na mheshimiwa Dede Nyoro wega muno tondu wa mbere ni tuhotete gu transform githomo gitu giothe wega thiini wa town ino turutitio na kuria Kandudu Kandudu tariu tondu function ira ithuĩ tuhetwo as a county government ni function ya ECD na ndina gikeno ku report ate ECD ciothe citu cia town ni tuci transformite as academy umetio kuria Kandudu ugathie Mukuyu ugathie Kongo-ini haha technology na guku St. Mary na Kiangage. No cio ni undu umwe uria twekire tunyitanite na mheshimiwa Dede Nyoro. Uria ungi naguo uhoro wa primary school citu twambiriirie na kuria Kiangage ni twakenire muno na ithu tuonaga hiu githuru ati utekirite poster na ni uhoro wa matondu wa twirire ati ni wega wira uo mwenyewe ni uri aragiriria mundu ungiruta wira wega. Taru mungiririkana inyu aciari tugiuka guthuranira guku twokire rukungu-ini twatharaga raini guku tugiuka irathi-ini ici guthurana twikirite kablota ici mundu no atinde agikira poster no utinde agikira poster wathio ngone ta kuria Kiangage ni vile kwina kabro na nginya ona mohiki mathiaga gwikirwo kuria Kiangage tondu wa mbere ni kundu kwega na rucio ni ishara njega ya kuonania ati uria twerire andu ni tuthiete na mbere na kuhingia. Uria ungi gutuma mheshimiwa Dede ni wega itura riri ria Njogu-ini kana St. Mary na area ino niwe ihauzite ciana ciothe cia university ino itu ya Murang'a na population ya university ni rathie kurite na guku migunda itu ni rongerera value to ni turathi twakire andu nyumba ici ya kindu kingi guthaita to ni uri Kasongo mitwere mbeca uko ngombe aciacererwo uguo no gutume wire andu a Kenya Power mamenye thirikari nene one onjuru ya Kasongo ino irarega gutumira mbeca thitima ikarengwo. Ni wega mamenye ati itura riri itu ria St. Mary riria gutari na thitima andu ni masafaga muno na ni wega ni kumenya itura riri hauzite ciana cia Kenya ngima nicio cithomagira guku university ino itu. Ugo ni ngikuria wiriri andu a Kenya Power gathitima gacererwo hanini to kuhoragia tariu murathi wi muira ati thitima icio kabiru ndu mita iria ciekirirwo ni ici ciakire cia kwihoria. Uguo makikaunti igicererwo kuri hanini ukona St. Mary othe nginya kuria Kiharu thitima ni ciahora. Uguo ni ngugutuma hari andu a Kenya Power umere thirikari ni imwe
onogo ya kasongo riu tutire ndoro wa ina gathina inako na nmaitia ma no gwirira andu indo nyingi eguthi makiragira indo nyingi indo itarakinyanira uguo no ndimere ni wega tuthie na mbere oria twikaga taru ithuĩ ta county government ithuĩ twaugire tutiriragira andu indo nyingi to ni tuonire yo niyo route iria iratuma andu mamenane tau haria kiangage twatiathire tukimena ni turaka dispensary twathire ho kuhingura ngira gavana tuthi tuhingure dispensary ogo ne kindu giothe ogo ni thoko kuria mukuyu tutitinda tukiaria muno tuthiaga tukihingura na no njoke ngucokerie ngatho muno mheshimiwa witu Ndindi Nyoro tondu wa mbere town ino ni umi transformite wega ta county headquarter tondu wa mbere kuma riria twoire wira ni horete guthiururuka othe development partners yaitu authiwa na mbere ukahota guthondeka town itu riu tuticonokaga is just like a county headquarter tondu warora ta guku Kiharu St Mary nona arutwo ayo othe magithina kuria makomaga othe mena njira mathondekeirwo tumathondekeire cia gukorwo ati matiragerera barabara gatagati othe wi kuma na kuria sports club guthii uguo nginya mwena uyu ungi wa kwambata haha Kiharu ni njui andu a Kiharu twina thina wa kanini ka bara no ni ona room ndiakirwo na muthenya umwe na ni mwi resources ira cirathi cionekanite tuguthi tuthondekane tunyitanire wega ni njui maundu ni tuguthi tumuhingeirie no tugicokagia ngatho ni maria mwathani atuhotithitie gwika ndikwenda kwaria muno tondu muthenya no wa gucokia ngatho na nie no njuge ndi mukenu tondu tauni ino thukuru ciakwa ciothe mheshimiwa Ndindi ni tucirorete na njira njega piu makiria ati ona tukiuga turi county headquarter turi bakenu mwathani akurathime na akuhe hinya ucio na ngoro ya kwenda andu uri ungi gi siasa ndugaconoke kaundu karia urona thirikari igika kaundu ka wana urana na opio ogo ni mbea ta icio marathi gukomba kuu no guikia andu ki thiini wa mutaro we ndugaconoke andu aria oru tuhitanitie nayo ni aya matuthurire no aria ona magutunya ite iria mageragia gugutunya maconokaga muno compare tondu no compare constituency ici turiganitie nao matihotete gwikira kabro ta ici matihotete guthondeka thukuru ciao to ria we uthondekete ati kiheo kiria megukuhe reke maconokage mona no urathio twarithitie Kiharu na mbere ona utari chairman wa budget mwathani akurathime na arathime nginya aciari. Thank you very much and God bless. Tumpigie makofi ungienda guthoma nie haya ninasikia sauti sauti ya mama sauti ya mama sasa haya mko sawa watoto mko sawa nikianyone tonyorokie Kiharu tonyorokie Kiharu mwendete mheshimiwa wanyu mundu urakenire guoko iguru aikoni urakenire mheshimiwa guoko iguru guo ni mumuhoyagira fiyo no mwende athie kundu kungi no mwende atuike munene gukira oguo no mwende atuike president wa bururi uyu ai guoko abarikiwe nao utari gute mahinda mheshimiwa twite ciana cia grade 8 are you ready so kwa hivyo mtu harakishe mkuje hapa make up your presentation then tukimbie sana tunajua ya kwamba tumeendelea vizuri sana mwalimu sasa tukuje hapa na ni jino tuguthioro wega haya tujipange vizuri kuna mtu anahitaji microphone tumpatie Anthony amefanya nini apewe microphone haya Oh yes. I do not need any pity or mercy from anyone. All what I need from my friends, government, is a neighboring environment. Remove all barriers
and I will be independent as yesterday. Discrimination, name calling, is all disappoints me. I call the government to respect and to protect my rights. Mommy, Daddy, do not hide me because I need to interact with others. I am just like others, though I am able differently. I'm Cleas. I'm Charity. I'm Evan. Wapi makofi yao, tuwapigie makofi. Au murathi gutire kindu nginyita onaki ayu nimwe hareirie